Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tabarĩra nĩ yarĩ kĩratha na twĩ hakuhĩ gũkinyia imere gĩitĩka, na rĩu nĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa mĩikaranĩrie twĩ na Sarah Njoroge wa Manyeki, na eha nĩgetha gũkorwo agĩtuorĩra maũndũ megiĩ kĩhiko gitũ. No mũthĩ aratwĩra kĩambĩrĩria kĩa ndigano nĩ kĩrĩkũ, kĩambĩrĩria gĩa kũmenana nĩ kĩrĩkũ, no ona tũgĩtiganaga rĩ nĩ egũtwĩra kĩhonia nĩ kĩrĩkũ nĩgetha family citigagĩkorwo ikĩharagana. Njĩtagwo Ngĩcua Kariuki. Reke twambe tũnyite ũgeni Sarah. Sarah, ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Ũhoro wakwanyu? Nĩ mwega mũno. Nonga wakwanyu? Kwa gwitũ nĩ mwega na gũkũ no kwega. Tũracokeria Ngai ngatho. Amen. Mũthuri waku no mwega? Nĩ mwega mũno mũno. Twana twaku? Nĩ twega tuothe. Ũngĩnyona haha? Maũndũ nĩ mega. Maũndũ nĩ mega. Maũndũ nĩ good. Tũgacokeria Ngai ngatho. Amen. Ndũkĩmageithie haha namba ĩmwe rĩngĩ kũrĩ andũ matakũũĩ, mere nĩkĩ wĩkaga na wĩtagwo atĩa na ũkoragwo mwena ũrĩkũ? Njĩtagwo Sarah Njoroge, kairĩtu ka wa Manyeki, na niĩ ndutaga wĩra na Max Rafa Services. Ndĩ mũtarani wa maũndũ ma mũciĩ no na maũndũ ma counseling nĩ njĩkaga, nĩ ndaranaga. No ũmũthĩ njũkĩte nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa gwaka mũciĩ, na ũmũthĩ tũrarĩrĩrie ũhoro wa maũndũ marĩa marehaga ndigano thĩinĩ wa gĩikaro na metagwo mbarathi inya. Koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaria. Ũmũthĩ ũrenda tuge maũndũ marĩa marehaga ndigano mũciĩ-inĩ nĩ marĩkũ? Metagwo mbarathi inya? Maũndũ mau metagwo mbarathi inya cia apocalypse. Nĩ ũciguĩte thĩinĩ wa kiugo? Ndiciguĩte. Thĩinĩ wa kiugo kĩa Revelation 3 nĩ handũ handĩkagwo 4 horsemen of the apocalypse. Mbarathi inya cia apocalypse. No mbarathi ici inya wangĩciciĩtĩtwo ũguo tondũ wa rĩrĩ nĩcio cirehaga gĩkuũ thĩinĩ wa gĩikaro. Koguo nĩ rĩtwa rĩhetwo nĩgetha andũ mamenye atĩ mbarathi ici no mũhaka cikue nĩgetha gĩikaro gĩkĩ atĩa kĩagĩrĩre. Mbarathi icio inya rĩ ciĩna marĩtwa, ciĩtagwo contempt, criticism, defensiveness, na ya mũico ĩtagwo stonewalling. Ya mbere nĩ ĩrĩkũ? Rĩu ya mbere nĩ criticism. Gũkorwo ũkĩenda criticize mũndũ. Marĩtwa mamwe wa ngeci ndimetheire rĩtwa rĩa Gĩkũyũ na matiroka. Nĩ tũkũria mũtonyi. Koguo criticism rĩ nĩ kũhara mũndũ na kũhũthĩra personality yake na ũrĩa hana na character yake. Tuge mũndũ mũkiri, for example, ĩyo nĩ personality ya mũndũ mũkiri. Na mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũkorwo akiraga rĩ ũkaigua thĩinĩ wa gĩikaro mũtumia ndangĩmũhe thayũ kana mũthuri no amũrumire amwĩre we ũkoragwo ũkirĩte. Criticize nĩ kũhũthĩra wonje wa mũndũ kũmũnina. Nĩ ta weakness ya mũndũ kana nĩ character ya mũndũ? Ti weakness, nĩ character. Nĩ character. Tondũ gũkira ti weakness. He andũ akiri, he andũ aria, he andũ mendete gũtheka, humorous, nĩ character. Koguo nĩ wĩka atĩ mũndũ ũcio na kũhũthĩra character yake. Na rĩu ũgĩka ũguo rĩ ĩkoragwo mũndũ ũcio hena ũndũ arenda, hena bata arenda kũhingĩrio, no ndangĩhota kwaria wega nĩgetha eke atĩa ahingĩrio bata wake. No ahutirie mũndũ harĩa. Koguo akũmwĩra ta rĩu we mũkiri kana we mũhũthĩri mbeca, kwanangaga mbeca, wĩ mwanangi mbeca. Rĩu ĩyo nĩ gũ criticize. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩra mbeca muno kana nĩ aheani. Nĩ wanyita? Koguo nĩ character yake, personality yake, nĩ mũndũ generous, nĩ mũndũ mũheani. No ũkaigua mũtumia rĩ kana mũthuri rĩ nĩ araigua ruo nĩ ũndũ wa mbeca ici cireka atĩa ciraheanwo kana irauma. Rĩu hena ũndũ wĩtagwo antidote. Antidote nĩ rĩrĩ nĩ atĩa tũngĩthondeka handũ ha kwĩra mũndũ ũguo na hena bata ũrenda ũhingio rĩ kana rĩu nĩgetha kuga ũguo wauga no kuga atĩrĩ no gũkorwo na mũtumia mũheani kana mũthuri mũheani ũkore ũmwe aramwĩra atĩrĩ ũtũraga ũheanĩte mbeca ona ndũigaga bengi handũ amwĩre ndĩrenda tũige mbeca icio bengi. Ũguo nĩguo ũrenda kuga? Nĩguo ndĩrauga. Koguo mũndũ ũcio agĩrĩirwo akaria na njĩra njega ĩtagwo startup njega. Koguo handũ ha kwĩra mũndũ wĩ mũheani kana kĩheani gĩkĩ rĩ mwĩre atĩrĩ kana mwanangi mwĩre mũndũ wakwa nĩ ngoretwo ndĩna guoya mũno wa mbeca citũ na no nyende tũikare thĩ tũbange ũrĩa tũngĩhũthĩra mbeca citũ. Nĩ wanyita hau?
ndari undu umwe no uyu ri ni kurumana no guku ri ni kuga bata wakwa ri ni ati ndirenda tuikare thi tubange mbeca kugo handu haku ruma mundu mwire bata waku kugo tugaga ariana ai ndiraigwa nie tiwe nie ni ndirona no nyende tuikare thi kana nie ri ni ndiraigwa ndina guoya mbeca citu cigikate citikore ni uranyita kugo arauga we thina uria naguo kugo mundu uyu ri ni ekuona thiini wa undu uyu ri niguo mundu uyu arauga kugo ni undu wa kuheana gwakwa ri niguo mundu wa kuona onaga tugite mbeca kugo nona hagakorwo hena ki kwaria hena communication hena flow na thayo no tikwira mundu ucio personality ya kumwira wewe mwanangi wikaga ona kugaga kana hi muthuri waku ni munyui uturaga mwiraga wewe munyui gutiri ndungiteithika muthuri namba cigana wagirire kumwita muikarie thi umwire nie ndirona handu tindirathie wega tutirathie wega no kahuthira we ndukauge we kunyua guku gwaku aca mwire atiriri muthuri wakwa ni ngoretwo ndina guoya ndakuona ukite muci ucereirwo ri ni njiguaga guoya uri kinya muci thaa cigana kugo no igwa ndeyaririria hakwa ndiraeka atia ndirauga we ni uri uragwo na ku gitaro-ini kana ni urika atia urauga we kwambiriria na we gutumaga mundu ucio ngieke atia gutumaga mundu ucio kwanza ndakaigwe attacked kuigwa ndaratuika blamed na niteithagia atiriri wa ngeci mundu ucio kuona undu uria atahotaga kuona tondu nginuma ri itangikiona uria urenda kunjira niguo barathi ya keri ni contempt contempt ri ni maundu maria twiragwo ma kunyarara kunyira kunyururia ukunjira mundu maitho ni uramenya tu maundu kwaga gitio ya mbere ni criticism ya mbere ni contempt na riu contempt no ri tumaundu tutu ndiraririria twa kunyarara na kunyira mundu na kunyururia ri maundu mayo ri mekaga ri ukoragwo ugikira mundu uyu tondu wa riu uguo kugite wonje wake ni wanyita ni undu wa wonje self yake ri ugakora mundu uyu no ngani mukuhi muno twi hamwe na mundu uyu obirwo ni Ngai ario mukuhi na ndagikondu ugacoka ukamuruma ukamwira kamundu gakuhi ona nduri hakiri ni wanyita kuguo kuruma mundu kumunyarara kumwira maundu moru maruo mari atari nondu angika no hoti wako makuma mau ni mo contempt neo thiini wa barathi cinya iyo niyo njuru makiria na maugite ona research ni iria ikitwo thiini wa maundu maya mothe meho iyo kwanza niyo itumaga ya mbere gikaro kiu gitingitura ona mwaturania muri mukomaga hamwe muci umwe no gikaro kiu muci ucio kihiko kiu ni giakuire tondu ni yaruo muno na mundu ucio athiaga aiguite eyagite akeaga biu ukoraga umundu wake wangici tondu mundu ucio ni mukuhe kana ni muraihu kana ni muceke na gutiri undu wangika kana ni mutungu na ni umwirire we kirimu giki no kuri uriaga na kunora kugo mundu ucio ri akoragwo akihuthira nigetheke atia aiguithio uyu ruo ni tondu nake ni ekire atia ni aiguithirio heka undu ekire aiguithio ruo tari utuge uguo tukugaga mundu uyu ni tugire ni muheani wa mbeca nake uyu ri ndarahota kumwariria wega ni kumuruma reka atia aramuruma na wonje wake kuoguo ri antidote iyo iyo no icokagwo ni honagwo no ihono wangeci no ni njugaga reke mutigakinyanie hau ndugakinye kuruma mundu tamaka Ngai yo tuumbite na wendo muingi agacoka agatwenda na bado akarehe Jesu nigetha tucokie kuri we ugacoka ukanyarara mundu uyu wanyarara Ngai noguo andu matimenyaga na nikio gikaro kiu gitangeikarika na gitingirugama tondu mundu uyu na kiinuka gwake eyo ne mutungu mwathie pate ona andu aceke ndanyiha guturaga anyihite ne coketi
tondu ni aramenya uria kagatia arumagwo mucii no rieragwo na riu ri mundu wanambia gwikwo uguo na hindi ni akuigua kuri andu matoi kuri andu aingi muno matoi uguo ati ni kuraga kihiko mundu waneka uguo ri nigetha kuororohia na kuhonia ri egwika atia agirirwo gwika kindu gitagwo appreciation na respect kwenda mundu kumucokagiria ngatho na kumutia wamenya mundu waku ni mutungu muno ri na athiaga kirorwo na barari handu ha gutwika we niwe wa kumumania ria muico korwo wi mundu wa kumwiraga i mutumia wakwa niwe wi muthaka muno tondu ndangiaga kaundu kega ona angikorwo tungu ucio wangecituge nduragukenia ena tu maundu turia turagukenia nikio wamwendire na nikio wamuhikirie kana nikio wamuhikiire kuguo mwirage tu maundu turia twega urona ina mundu wakwa niwe uria wi muheani wi mutana muno wi ngoro njega tondu mundu ucio gukinya gutwika mutana ri ni tondu e ngoro njega kuguo tuketha na kurora maundu mega thiini wa giikaro na gucagura tukaririria mo nigetha mundu uyu onathi ona ngikorwo e mutungu agithekagwo ni andu ni undu wa utungu ri ni araririkana ciugo iria eragwo ni muthuri wake kana mutumia wake cia kumwafa na gitio niguo kuguo ni wega guthondekaga mucii handu ha kuruma mundu ucio ukamwiraga maundu twi barathi-ini ya keri turathiaga gatatu na kana turathii na mbere na kwaranĩria na Sarah Njoroge Manyeki na nĩ kairĩtu ka Manyeki arathii na mbere na gutuhe uria twagĩrĩire gukorwo tugĩikara barathi ya mbere twĩrirwo nĩ gukorwo ukĩhũthĩra thĩna wa mundu gukorwo ũkĩmwataki muthuri kana mutumia waku akorwo nĩ muheani kana akorwo nĩ munyui wa njohi ndiga gutinda ũkĩmwĩta mũrebi mundu mũkĩgu na nigetha nake agagikorwo agienda gucenjia ukamwikaria thi ukambiriria na nie ndikenagio na reke tuoe thimu nigetha tuthie na mbere hello Airetu. Yo. Good morning. Turaria na ukuma mwena uriku? Jimmy kuma Rongai. Rongai kuhana atia Jimmy? Wega sana. Umuthi twina Sarah urenda kumwira atia? Sarah riu twaguka tumugeithie hau. Ni ageithika? Tukire mitambo-ini sana no guthoma. Tutigagicokia ngatho? Ni ngatho muno. Tugeithie family yothe ya Kiratha na mbiriirio ni university. Ni tukumageithia? Thank you muno. Na baba witu Ndungu. Na baba witu Ndungu. De baba wanyu Ndungu ni twamugeithia onake. Thank you. Ake tuwe thimu ingi. Hello. Ohoro Jesse. Ni kwega muno Eunice kuhana atia? Ni ndirakuigua yu ni kuhana atia? Ndire na oru. Bada kwera mutarani cio atiriri. Yamba ndimugeithie. Ni wageithio. Ni ageithika. Na ndimwire ni araria wega muno na uhoreru. Na ndimwire uhoreru ucio he arume uthia kumariria na uhoreru ucio. Uguo aratwira tukamariria. Thimu ya Eunice iri agika ate ni ngwendaga kumenya. Hello, good morning my sister. Ni kwega muno kuhana atia? Gutire na uru ucio ni Joe Mundia from Ruiru. Joe Mundia, uhoro wa Ruiru? Uhoro wa Ruiru timoru ndona ni gucenukire kwina kariua. Niguo. Ona korwo turari hakuhi gukuo ni mai. Mwathani ndagetikira. Riu ngeithiria mutarani. Ni ageithika. Ndimwire ati tarewira ni ngeinuka hwaini tondu ndirathiite thika na andu ndiracereirwo ri. Ndakinya riru ndiraingirire ngari kuraingira mutumia na muthuri very young couple. Muthuri araingira haria thutha aingira haria thutha aroriria atiri ni mutumia wake. Wathie na kuu thutha gwikate ta mundu tareciria ko tari na hakiri na noigwa ni mbere ya andu. Ungioka gwikara na guku mbere sa uturoimira njira-ini muthuri ucio ndanacokia. No gukarokire hau mbere. Riu ndimuria atiri atumia thacio mangikwo ati arafu ndimuria atiri hari atumia angi nao meho wa ngeci. Hari wona wa ngeci riria nyona ukite studio muthenya wa Friday wi muthaka wikirite gakuo keho we.
ona korwo gakuo kau niwe uregurire ri kuria atumia matahotaga gukira mahana nguku na tiko mari mathia manwe yani nguku ni atirire nguku yareke itumbire yanagirira yarekio kai muone uwona akoni TV agura gwake mucii ndagakinyithia muthuri thi akoni kindi kiega agura ndagakinyithia muthuri ito niwe wakigurire no riekire riu atumia tacio nao ri ati atumia ndirahura ri mangä kwatia tondu nä gå gä thå kire nä tå kwä rwo ikaro hau nä ngatho njå må ndia ngä ka hena thimå ä ngä reke tå korwo tå gä thiä na mbere nä ingä enda kå menya kå nyita kä å ria kä a uni ndiå nä ate kugaga athuri ngwä cirä tie kuga athuri arä a maragä ria å guo matingä hota kaba må gå thå kä re nguona ta kä å ria gä ake ta kä rathiä hau twambä rä rie na tå kwambä rä ria na å yå waria tha ici uhoro wa mutumia ucio nginya nä ndaigua ndamaka atä ngä korwo no må ndå no ene må thuri wake å guo katarä hakiri mbere ya andå ucio nä thä na å rä kå wangä cithiä njuge atä rä rä maita maingä nä tå igaga marakara na ndanaria å guo må no må ndå å cio ngä thikä rä ria nä å kå igua ti tondå må ndå å cio athiä gå ikara na thutha må ndå å cio ngä thikä rä ria nä arenda gå ikara na må ndå wake kä haha mbere no nona rungu haria hena tumaundu hena gathina no ngamaumire mucii kana he maundu makoretwo makimuthinia na muthuri wake na handu ha guikara thi mamarie ri ihinda riri tondu ni arakara ni athi kuria thutha ri no igwo ri aramwira wathi guikara na kuu thutha tondu riri ni abataire maikare mbere na niguo uguo ndirauga atiriri ira mundu waku ukatuikare haha mbere kana wathi guikara na hau thutha ndiraigua ta ndi wika haha mbere ndina njira ya gitio njira ya wendo no mundu ucio tondu no wamwira ndari hakiriri wamuteithia atia mbere ya andu acio ureciria muthuri ucio tungimwiciriria hari ari tha ici ri ena gikeno gia kuinukira mucii wake na no kiugo ciugo icio nicio ndirauga ni tukwenda tucireganie nacio tondu icio wa ngeci nicio ciranina micii itu muthuri ucio urarumirwo uguo ni aiga na no ngamatikwaria uhoro ucio na mainuka ni kuiga akire namo nake mutumia ri ni aiguire atiriri bata wake ni wahinga ndoka mbere ndoigua twerwo ni arakirire na roka maraikara ini no ni na njira njega ti na njira njega tondu ona ngikorwo mutumia ucio marenda maikaranie wega makiaria ri ndigwiciria ni maracokire kwaria kuringana na uguo twerwo muthuri ucio ni arekire atia ni arakirire na araikara mbere reke tukorwo tugithi thiini wa mbarathi ya mbere na ya keri tu ya gatatu ri ni defensiveness handu riria muhitanitie ri ni hakoragwo na mundu akirakara tondu undu ni wekika na mundu uyu no akwire ni twacererwo muno niwe watuma tucererwo ni weka defensiveness iyo ri mundu ucio ri handu ha gwitikira itemiri yake kana ihitia riake ekuga tinie we itiwe wekire we itiwe uthire gwithamba wacererwo ndaritikira atiriri kuga atiriri ina ni nie ri ningigukiririe tene iyo ya itemiri yake na etikira ni teithagia tondu wa take responsibility witikira kuoya ihitia riaku thiini wake undu-ini ucio riu ri uria gwikikaga ri ni undu wa mundu ucio kurega ri na mundu uyu no ngarauga ni twacererwo muno ni watucerithiria nake uyu ungi ri ndagwitikira ndangiuga na nima gutire mundu renda gukua murigo riu defensive niyo tha ciothe kuregaga kana uri wona mundu ugiuka wina thayo muingi muno na kaundu kega na njira njega oka wamwira na mundu wakwa mbeca iria irari ndirendaga tuhuthire u ndironire ni uratumire kuna mundu ucio handu auge ni ndiracitumire ukwendaga atia ambagia kuga kuguo ukwendaga atia kuguo rauga ndi muru gugucokeria mubira ni wiguaga ndeto ya gucokeria mundu mubira nigetha oneke we niwe muru no ramuria nigetha mwike atia mwarie wega kaundu gaka no mundu uyu agagucokeria mubira agakwira uranjuria nigetha ki kuguo mbeca ni ciakwa riu ni ciatuika ciaku
riu uranjira uria ndi mwanangi mbeca nuona akambiriria kwihuriria kuhiuhia agetua victim ati riu niwe wekate niwe uragitwo koguo ri antidote yayo ri yendaga mundu gwitikira itemi riaku ria keri ya muisho ni stonewalling gwaka thingo mundu ukwaria nake ukiaria ri ni ahingire matu na maitho ndarakuona egikomba ngie kihetoka arigwo riu ni ati urauga riu kwanza riu we ni ati urauga riu urariria u ni ura imagine ngie kihetoka ni aramiona na akamihita no we ukiaria ri ndarakuona akete thingo piu na kuo ti wega tondu mundu uyu ngiiguaga athuritwo akaigua ndendetwo akaigua ndari mundu wa bata na gutiri undu wa bata areka no ni njuge atiriri wa ngeci rimwe andu acio ti kwenda makoragwo piu mendete physiology yao ri ni uigua kindu gitagwo adrenaline ikoragwo ihaicite muno koguo mundu cio gakorwo na marakara maingi akaremwo gwikate gutumuka ciugo koguo agakira na akashat tondu wa hasira irie nacio thiini na nikio oigua mundu oire kahiu agitheca mundu kana akimuringa ikofi tondu mundu uyu ndararia ni aiguire uria araigua nawe no ciugo rekate urathi ukimuneaga riu ni kwenda atiriri mundu uyu wakinya handu uraigua ndungihota gutumuka ni marakarari ira mundu waku nyina wa ng'ania kana ithe wa ng'ania he ndagika ta 20 tucoke ni tukwaria ni ndaigua marakara makwa magikate makihaisha riu na ihinda riu mundu ucio arahoya ndagika icio 20 ndagaikare agiciragia na gucokera maundu maria agukoretwo akirwo tondu riri ndagika icio 20 citikumuteithia ciguthi na mbere kuhaicia ki adrenaline ikwenda mundu ucio aigua uguo ukauma ko wi mundu wendete guthie ka walk kana no uthikiririe music kaundu ge gwikate egugucokia thi niguo kiugo kia muisho kamera namba imwe kiugo kia muisho ni njuge atiriri barathi icio inya ni barathi njuru muno na ni ciuragite cikaro nyingi muno tondu andu maturanagia maumanagia mucii umwe na gucoka hamwe no ngoro ciao citikoragwo ci hamwe tondu mundu ucio akoragwo akuite maundu maria anerwo riu ni ndenda kuga umuthi uyu reke turage barathi icio inya twitikire kwendana na kwaria na njira iria twagirire twarie positively na twendane ni tondu kwina mwihoko thiini wa kihiko. Hallelujah. Ni ngenagio muno ni Sara uria waragia wi uhoreire na maundu magagithie magirite ngakihoka kuri mucii twa save kana twahonokia muthenya wa umuthi na Ngai wa muyo ndagikurathima tuonane muthenya ucio ungi na ndonauga mundu akuonaga ku mundu ungienda gukorwo akihiko giake mundu ungienda kunyona no ahurire thimu 0706 0999 24